Mũrata wa Ngai TV. Yukia geithia kwa mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV kuria guothe ukire guku bururi witu wa Kenya hamwe na nja wa itoka cia Kenya ngakihoka ukiri mwega ni ndikiri mwega mohoro ni matha ithatu cia hwaini ngikimahura shafi no mbere ndaya reke tambe tamukire matemo mamare tukuhaririirie. Tukuhaririirie hwaini wa umuthi. Gukinyanĩria na riu arutwo 16 nio mekiritwo mukonde gukua thutha wa mutino wa mwaki gututhuka thiini wa cukuru wa Utumishi Girls. Wanawake wanauawa na watoto wa kike pia wanakuwa abducted. Ngero cia atumia na airetu kunyitwo migwate na kuragwo kuongerereka bururi-ini. We are going to have elections and they will be peaceful and there will be no violence. Na President William Ruto kurekereria ndumiriri yake hindi ya mahoya na kuga ithurano and there will be no violence. Na President William Ruto kurekereria ndumiriri yake hindi ya mahoya na kuga ithurano ciokete igakorwo cire ciama na waragania. Na rufurori wothe ukirite ki mohoro marekereria gugu kwa Mũrata wa Ngai TV ngikimahura shafi ni ati President William Ruto ni atongoria agi hari gwitana na iguru mahoya maria matafaneirio mukawa-ini wa Safari Park county-ini ya Nairobi. Makiria President ari kathiini wa gutetera thirikari yake akiuga ni irageria uria ekugwithia thogora wa maguta oroho ni eranire ithurano ciukite cia mwaka wa 2027 ni cigakorwo ire ciama na waragania. Tamukira riboti ino niyo iratuhingurira mohoro matha ithatu cia hwaini. Between now and the next elections, we will drive the transformation of this country. And we are going to have elections. And they will be peaceful. And there will be no violence. And they will be free and fair. Yes, they will be free and fair. Because what God has decided, no man can change. Yes, so relax. Tukimurika riboti ingi ya kieha ni ati kieha ni kirokire thukuru-ini wa Utumishi Girls kiroko kiago kia umuthi thutha wa mwaki gututhuka nyumba-ini cia toro na iria ni cia arutwo. Na rukurumirira mwaki uyu riu arutwo 16 ni mekiritwo mukonde kuhuruka guku angi makegurara indi ni mahanyukirio thibitari-ini nigetha makorwo makiamukira urigiti. Ni ndeto itiganite aciari kana itigite aciari mari na kigiriko matekumenya undu uria megwika. Riboti makiria kuma Gilgil Naikuru. Good morning, kindly listen, students and parents. From here, you will be reported to your class teacher. Your parent is here. Cheryl Oderi. Cheryl Oderi. Your parent is here to tell Papa. Riboti ingi ni ati gikundi kia Ahadi Kenya rungu rwa Stanley Kamau gikoretwo gigitongoria mihango ya kuhurana na thina wa ndutu bururi-ini. Thina wa kuhurana na ndutu ni ucangararite kumana na makinya ma thirikari hamwe na gikundi ta giki kia Ahadi Kenya kuria Akenya aige mahotete kwirugamia ringi kumana na thina uyu. Started the anti-Jiga campaign with 1,000 and
1,350 people. In 2008, when we did the research, we had 2.3 million Kenyans who were Jiga infested. Alikuwa ananituma wembe mpya. Nikikumbuka alikuwa ananituma wembe mpya, alafu na keti chini nampa miguu yangu hivi. Kwa hivyo alikuwa anakata mguu kama nyama. Anaukata kama nyama, kwa hivyo chini inakuwa kidonda. Kwa hivyo siwezi tembea. Kwa hivyo akimaliza hivyo alikuwa anatumia tu mafuta taa. Lakini kuna jambo ambalo alikuwa ananiambia kila siku, kwamba mwanangu sijali, ipo siku utapona na utaambia wengine story yako. The government has demonstrated its commitment to a Jiga-free nation by dedicating the National Jiga Awareness Day, which is marked annually on 3rd March, to deepen public awareness and enhance national vigilance on how to prevent and treat Jiga infestation. This year we did our research and we found we have less than 300 Kenyans who are Jiga infested. That means our campaign has achieved over 90% success. And that's why we decided that we must put this campaign into the archives for people to learn. As you put Jigas into the archives, please check into issues like matters, community health, which includes suicide and mental health issues. If you can take a step, we'll work with you. The issues that are really worrying, suicides are on the increase. Na maafitha a uthuthuria mwena wa Suneka kaunti ya Kisii no marathi na mbere gucarania na andu aria makoretwo makiyira ahuri biashara a M-Pesa tauni-ini no na riboti ica ikuhi irakuruhania mundu umwe uria uronekanire ni mbica cia CCTV akihanda mwendia wa duka na thutha-ini kura na ciringi 98 muthenya wa kiumia guku andu aingi kana agi makiyumiria kuhura riboti cia wici wa duka ici cia M-Pesa. Tamukira riboti no kuma kaunti ya Kisii. So mimi naendelea huku kumfungia vitabu na kuandika receipt. Nikamaliza nikarudi kwa M-Pesa, message yangu haijakuja, but akaniambia yake imekuja. Then nikabuy time ya tuone kama hiyo message inakuja. But in my head hata sikufikiria nipigie admin simu or anything. Bado anaendelea kunikeep busy, ananibangaiza na kuniongelesha, ana fake calls. So all this time bado sija realize ninaibiwa. Benye nimempea tu pesa ametoka nje. So kurudi kwa simu yangu bado sijaona message. Nimekaa tu chini hivi na kitu tu ikanikujia, Masi umeibiwa. Na nikapiga tu nduru na mfanyikazi alikuwa ameingia by that time. Akaniambia, Masi unaongea? Nikamwambia tumeibiwa, huyu mtu ametoka hapa ameiba. Then when I went to DCI, he confirmed the same. Akaniambia kuna vile they hang the message. So ikiwa imehang, mimi nita-assume juu M-Pesa network inakuanga na delay. So nita-assume kwa mind yangu kuna delay. Na even the following au wenye walimfuata kutoka nyuma au customers wote wa M-Pesa, they had the same challenge, including those wenye nilikuwa na depositia. Nao wakora ni wengi hapa Suneka. Wamekuwa wakitusumbua sana. Mimi naomba tu hata siku moja au wakora washikwe. Hata mmoja tu ashikwe, at least tuone venye venye atatulipa juu tumeteseka sana, pesa yetu inaibiwa. Hiyo siku hiyo kijana alikuja akaniambia nimpakie braids, nikampakia, alafu akaniambia nimwandikie agent na store number, nikamwandikia,
akaniambia acha pelekee mama yake atoe pesa. Riboti ĩngĩ tũgũthiĩ mwena wa Ndumberi. Aikari a matũra marĩa marĩ hakuhĩ na barabara ya Riara gũthiĩ Ndumberi nĩ makenete nĩ waki wa barabara ĩyo, makiuga gwa kahinda kanene ĩkoretwo ĩrĩ na mĩhĩnga mĩingĩ kũrĩa maugĩte mbere ĩyo ũthii wa na mbere ũrakoragwo ũgĩcokio na thutha nĩ mũhĩnga wa barabara gũthũka. Matarĩirie makiuga ona ciana cigĩthiĩ thukuru irakoragwo na ihinda iritũ makiria rĩrĩa wakorwo gũkiura. Tamũkĩra riboti kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro. Tukenete muno nĩ ũndũ wa barabara ĩno itũ kuma Riara ĩrorete nginya Tũritũ. Tũraigua tena gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa Honorable Mashua Waithaka nĩ ũrĩa twĩkĩire. Tũkoretwo na mĩtangĩko mĩingĩ mũno na mathĩna maingĩ mũno makĩrigĩrwo rĩa ciana citũ cigĩthĩnĩka tondũ ingĩ ciumaga kũraihu na ciũkaga magũrũ. Barabara ĩno nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ ithuĩ aciari o hamwe na ciana citũ na arimũ aitũ, onao nĩ monete ũgarũrĩku wĩ kũndũ gũkũ. Bara nĩ njega biũ, ona handũ tukui itangĩrahotire kũingĩra kana ngari. Bridge ĩno ĩ haha thaa ici tũrĩ ndĩrarĩ njega hau mbere nĩ tondũ ĩrarĩ na marima, ĩrarĩ ngari tirageraga na nginya ngari igĩũka imwe nĩ irathũkaga, no thaa ici bridge ĩno ĩthondeketwo nyumĩte na ngari na kũrĩa ngĩhĩtũka ndiragiĩka. Ĩno nayo nĩ ĩrĩcabaga andũ a Riara Primary, Riara Secondary na thukuru ya Loreto ĩrĩa thiĩte harĩa mbere ũguo, Loreto Primary na Loreto Secondary. Koguo ĩno nĩyo ĩkũjoin andũ a Tũritũ, andũ a Kanunga, andũ a Ngegũ magakĩra haha magathiĩ nginya Ndumberi. Barabara ĩno na kana ndaraca ĩno nĩ ĩrakoretwo ĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ hĩndĩ ciothe kwaura nĩ gũrakorwo na thĩna, ona rĩmwe ĩgathiĩ na maĩ gwakorwo gũtirĩ na ndaraca. No rĩu tondũ nĩ tũrakire nĩ tũrathire tũralobi na IG kũrĩa wa Kera na Wakura, tũraria nao na tũrathondeka tũralobi na maroka na maraba. Mũingĩ wa mwena wa Ndumberi nĩ makeneire rwako wa barabara ĩno ona kũngĩ tũgakĩhoka thirikari nĩ gwĩka mĩtũkĩ na nĩgetha itigĩrĩre barabara ciothe bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ ikĩrĩ thondeke ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Riboti ĩyo ngwenda ihe kanya njikĩrie oro hanini nĩgetha njokererie tũthiĩ na mbere na riboti citũ gũkũ nĩ kwa Mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka. Mũrata wa Ngai TV. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ushonokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Ugatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru-Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. O rũcinĩ gwakĩa tũrenyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho.
nyitanagira nani mushiri wa Mwangi na ni Wanjiru wa Wainaina o muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano sherekia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni nĩtũcemanagie. Eno ni Murata wa Ngai TV. Nĩndacokereria gũkũ nĩ kwa Murata wa Ngai TV nĩtũthiĩ na mbere na riboti citũ. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe na ũrĩa nĩ wa mĩaka ya gatagatĩ ka mĩaka 20 na mĩaka 30 nĩwonekete ũrerete rũĩ-inĩ na rũrĩa nĩ rwa Nzoia gĩcagi-inĩ kĩa Mwikopo gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Tangaren ũrĩ na nguraro na iria nĩ cia kũhũrwo kĩndũ mũtwe-inĩ gũkũ nginya ciĩga ciake cia thiri ikionania cirĩ na nguraro. Twamũkĩra riboti ĩno nĩyo ĩratũhingũrĩra ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ. Nilikuwa nimeenda kwa mtoni kutoa samaki na venye nilienda kutoa samaki nikapata mwili kwa maji kwa mtoni ya Nzoia, na ilinishinda, nilikuwa peke yangu, ikanishinda juu kamba ilikuwa fupi, na venye alitoka na maji kampeleka mbio, na ikapiti mimi nisoge niende paka ngambo pande ya Kakamega County, na nikaanza kumfuata. Nimechukua jukumu kwamba kwenda kuangalia huo mwili na nikathibitisha kwamba huko hapo na uko na majeraha. Ni mwanaume mwenye umri kati ya miaka 25 mpaka 35 na hajulikani, ila hiyo mwili wakati imechunguzwa iko na alama mingi sana. Koromerera mbura nene iria irathi na mbere kura mwena wa Lamu icũngĩrĩirie mwaraho munene wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari makorwo magĩikara na wagagu hamwe na hahu. Rĩu aikari morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũmateithia na ũteithio oro wothe, kuona ona rwagĩ nĩ rwambĩtie kũmathumbũra na kũng'etherwo nĩ mĩtimũ. Maji yananyesha mili ya ng'ombe na binadamu, tumeathirika sisi. Hata saa hii ng'ombe kwa ndani ya maji, nafasi ya kulisha imeshindwa, tukatoa saa hii ng'ombe kwa nje huko mahali pa mashambani, tumeletea shida sana. Sijui sasa sisi tutafanya nini, tutapewa msaada gani, serikali itasaidia sisi kinamna gani? Hapa sisi angalia vile ambao maji mezingira sisi, hakuna pale kwenda sisi. Hakuna pale sisi naenda, hata hospitali hawezi pata. Kienda natakana karatasi, mimi hakusisi, hakuna karatasi hapa mji hii miskini. Cha pili, hakuna nini kansela, hakuna bunge, hakuna governor, sisi ambao nakaa tu hovyo, nakaa tu faa. Kwa hivyo lakini sisi nataka msaada yote, haipati chakula, haipati. Mbu ni wengi na watu hawana net. Kwa hivyo sisi tukishirikiana na county government na mashirika mengine pia tufikiria kuwaletea zile zinaitwa non-food items, shelter and wash. Vitu kama hizo, mambo ya net, ili watu wetu wasije kuudhiwa na mbu, pia ikawasababishia maradhi mengine ambayo kwamba maradhi kama chikungunya na malaria. Kwa hivyo hii mipango yetu ni hivyo. Mipango yetu mingine pia ni conduct zile medical outreaches, yale matibabu katika hizi vijiji, kuhakikisha vile vijiji vyote ambavyo kwamba vimesombwa na maji tumekuja na madaktari
tukishirikiana na county na matibabu yamefanyika. Mwisho kabisa pia ikiwa tafaulu tuangalie Nake mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Machakos ariwe Rose Museu aniamenereirie ngero iria ikoretwo igitungio airetu hamwe na atumia bũrũri-inĩ gũkũ akiuga nĩ ihinda ikinyu thirikari kwarahuka na kung'ethanĩra na ndeto ĩno yũkĩte thutha wa namba nene gũkorwo yandĩkithĩtio na ciĩko ici gũkorwo ciongererekete. Bwana ukambariki ukazidi kumtendea. Naona wanawake wanauawa sana. Wanawake wanauawa na watoto wa kike pia wanakuwa abducted. Jambo hilo ni jambo ambalo limeleta shida sana kwa sababu linatuumiza. Wanaume ambao wanachukua watoto kuweza kuwateka nyara na kuenda kuwafanyia mambo machafu ama kuwabaka, alafu wanawaua. Hasa ni vipi serikali hii? Ninauliza serikali, kwa nini mkaweze kuacha jambo kama hili liendelee kwa watu ambao wamekosa nidhamu, watu ambao wamekosa akili zao sio zimeharibika, wanachukua mtoto innocent ambao wanamtoa kwa shule na wanaenda kumweka. Tunasoma habari nyingi, anaenda kwa shamba ya kahawa ama shamba yengine huko ndani ya msitu, mtoto huyo anabakwa na anauawa. Wazazi wanabaki kushangaa. Ni ya kwamba mtaki watoto wa kike wasome tena? Nacio nyũmba makiria ma mũgwanja nĩ imundirie mwaki taũni-inĩ ya Kimogoro ward-inĩ ya Sogoo gũkũ nĩ kaunti ya Narok. Ũũ nĩ thutha wa marakara maraumanĩte na ndũgũ ya kĩwendo. Kũringana na arĩa maronire mwaki kana monire mwaki ũyũ Kimunda, mũndũrũme ũrarĩ na marakara aratuire itua rĩa kwĩrĩhĩria thutha wake kũhĩtania na mwendwa wake kũrĩa aracinire nyũmba yao ĩrĩa ĩratambire mwaki kana ĩratambirie mwaki nyũmba-inĩ ici na iria nĩ mũgwanja. Leo usiku tulipatwa na shida ya moto ambaye litokea nyuma ya manyumba. Nyumba zote zenye zilikuwa hapo nyuma, nyumba zangu zote zenye zilikuwa hapo zikaungua zote, zikaisha kabisa. Na vile tulikuja tukaona, tukajaribu kupeleleza, tukasikia kwamba ni maneno ya watu ambao walikuwa kisha pamoja, kumbe walikuwa wako na shida ya mafurukano. Tukakuja tukagundua ya kwamba hawa watu walisababisha hizo manyumba kuungua, kuchomeka kabisa, mpaka kila kitu hata hatukuweza kuokoa kwa hizo manyumba. Kumanagia na ripoti ya nyumba mũgwanja gũkorwo imudĩte mwaki kaunti-inĩ ya Narok. Ripoti nĩyo ĩkũhekanya njikirie oro rĩngĩ nĩgetha njokererie tũingĩre iharo-inĩ citũ. Gũkũ nĩ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Mũrata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra, ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tumenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tumenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tumenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ. Ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Mũrata TV, na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩonere maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia.
Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.